Kou by the way gutikora gwate kana atia. Kou jiguaga ati uhitukaga uguo mwena nyina ngari muthiete oro uguo maundu-ine manyu. Agacomoka kimuhikio na hau. Gikera nyina ngari reke ngori atiriri. We reke ngori atiriri. Tuli atatu hau. Hau. Kewe. Alpe. Ngai mwega wimbo tangiri waita. Mwamukiri magongo na mandwairo. Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu. Mwene nya. Sathi wathu. No ndagwirite ni ndirikanaga iroto ndarota. Ndagwirite na ukinjiro nae no taguo. No tene ni tunwe ni twaririkanaga. Ni miaka. Miaka ni thiete muno. Miaka na indo ira cingirite mwiri ri. Iyo nicio itumaga. Kagwe kindu kiingirite kina kiria kina raba. Indo ici Kindu gitonyete kina raba. Gigathie githaragia. Ndu twira gwate negetha ugia na kiririkano ki iguru. Ni uragwo indo iria ubataire kuria. Waguo kuria ki? Nyamu kindu gigwitwo thamaki. Thamaki. Mbogere itagwo okira. Na thamaki turakiria hari hawa kava. Ni turaria no ri murire witu withi. Kwa twaguo kuria atia? Ubataire gukorwo kimekicua gutire irio cia kuiraga thamaki. O muthenya. Kana o muthenya no wari ya thamaki. To gikorirwo na rui gwaku. Uraria thamaki wahindukira bypass. Agikorwo ari meiria-ini matiothaga kumiria nyamu o muthenya ni uragiire goro ri. Ugacoka ngwe turi o muthenya tukuruta nyamu yo. Tubataire ko turite uguo kuma tene. Tiga riu turambiriirie ati ni hingo turamenyire uhoro ucio. Na mbogere ingi ngwiraga yendagio kuria Ngara. Iyo ni ya mundu ugwitwo muhia ri. Tarako ni gwitagwo okira. Ndwi muhia no tiraga uhoro wa okira. Ati cina kindu giothe kina omega. Omega 3. Yes. Odicio ni cibataire gukorwo ukiria. No riu we wathie bypass mugio mara. By the way. Ugathie Rabate. Ugacoka iguruka haria heka ndangenda te yakwega mwira tego gwe taribera ngorwe nuthu. Yes. Na drive fry. Ni nigetha ndenda kwigitira na arogi. Ogo yaga iroto. Ogwira gati ndirikanaga iroto. No utuko wa ira. Eho wa ira kana ndi utuko wa ira kaniri. Ira gwatukari. Ndathie torori. Ndirarotire. Na kiroto kiu niki ndiriga tondu we no utauraga iroto ri. No wega ngure nigetha undaurire. Ndakoma uguo ri. Ona ndina ikara muno. Ndirarota riu ndiri o kuu nyumba. Na ni gwakia. No rucini tene ri. Ndirona ndirigwa gukihura hurwo gate. Na ndiragithie kurora. Ndaruthiria karima karia turoraga ri tuthagiriria ri. Ndironire athuri ta 20. No anyita. Amwe mena kiria. Mena nguo cia unduire. Na angi nao mena thuti na tai. Amwe ni ndiramamenya ngi ndiramamenya. No anyita. Na ndimaragitonya. Ndirakimatwara haria rukonjo-ini. Nigetha makihuruke hau. Maranjira moka tondu ni matumitwo ni munene wa bururi. Ni marenda nugame Gatundu South. Narenda nugame Gatundu South. Na roho horocio ndirakwirire nie hindi ria kuria ihire wenda kwa magite kia president. Atiganire na guo. Oje atiganire na guo. Na ni mararita indo ciakwa. Ni mekurita indo ciakwa proper by the way. Tondu riu ri ni ndiraririkana ngithie haria kira haria freezer-ini. Na ndaruta moko matatu. No anyita. Mamburi. Mamburi. No anyita. Ndiraririkana wega muno ndimaigite hau kanyeki-ini. Na kariko karia gakwa ni ukoe karia gakiria gakuhia nyama. Ndimaigire hau. Riu ndacoka ningi no nyonire. Haria njikaraga ri. Nyonire ngimarutira indo nduru. Ndarigwa atiriri ikaya athuri aya manyuaga indo nduru. Riu mwe wao ri itakwenda kugweta hato ni ndikimwiri niwe ugire ukinyeirie ndumiriri yo ria tumitwo nu ni mutongoria wa bururi. Na kinjira kindu kia mbere ni kwamba kunyita BBI mukono. Tutigire ni tweka atia ni ahituka. Riu acoka njira kuringana na uria we arona ri 2022 ri gutire mundu ate mukinyaniru wa kurugama ku Gatundu South. Tiga nie. Na ndigicokire ndakimahe mbia.
riu haha kiria ri ndarikia kumahe mbeca ri umwe wao haria riu njukiriire ri okira marike ukihe uhoro manyita ndone nyitirire ruthingo guo enyitirire ruthingo guo tano kimuhaire indo nduru okite na kuria ndi agithie kugwa nigetha riu arige thi wega ri agwira ndokira egethire na mbere ringi kuma ugitire coka ukigwa ringi nekuona ni atiriri ngitaura kiroto kiu ri iroto icio nĩ citaũraga nĩ hetwo ũgĩ ũcio wa mũciarĩre wa gũtaũra iroto taũra gĩkĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ hena andũ wĩ nao group-inĩ yaku andũ arĩa ũracera nao in my circles in your circles yes andũ arĩa maragiria ũthereme na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ nĩ maroka magakũhe ng'ano iria ũrenda kũigua nawe ũkamatuga na indo ciaku no nĩ marĩire indo ciakwa by the way na ndokĩra rũcinĩ nyambire gũthiĩ thebu kũrora kana tũnyamũ twakwa nĩ tũrĩa ndĩigĩire rĩ manuthu na indo ndũrũ rĩ kanjiri oho ndakora nĩ maire oho na rĩrĩa ũramabatara mũno rĩ magakorwo matirĩ ho matironeka no na ndĩjokire ndeciria atĩrĩrĩ kwĩna andũ metiarĩ kũrĩa kanyamũ karĩa kanini ndĩ nako ũguo ũrona sako yaku tondũ andũ arĩa ũracera nao ndakire ndeciria rĩ nyonire atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ gĩtiganĩte mũtongoria wa bũrũri ahũthĩre mbeca nyingĩ ũguo na gũtũma delegation nene ũguo arabatara ona ti kũhũrĩra thimũ nĩ atũma nĩ ohũrĩrwo ona arabatara kwĩra Matiang'i kana mũrathe ere mũrathe tera kamũmemerekia kau gakĩra nĩ kondĩra na karũgame Gatundu South o ũguo tu aya tondũ ndĩmonire na amwe nĩ ndĩmoĩ nĩ mararĩa indo ciaku kũrĩa tau atĩ andũ acio kwĩna andũ metereire kũrĩa indo ciakwa we nĩ ũiguĩte mũndũ ũngĩ ũtũmanĩirwo rĩu gũtũmanĩrwo purpose nĩ gũtũmanĩrwo aca gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũiguĩte gũtirĩ mũtũmanĩra gũtirĩ sawa koguo nĩkĩo ndakũrera kĩu kĩroto ũgĩtaũra nĩ atĩ kwĩna andũ circles-inĩ ciaku ona ngukura kwa hari na mari rĩu thĩna nĩ rĩu nona harĩ ũyũ wonire agĩthiĩ kũgũa akũgwĩra na ithĩra kũgũa nĩ kũhũna ĩni ũcio rĩu nake nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramabatara arata ciaku ũrarĩa indo ciaku nao rĩ matironeka tondũ nĩ mangĩrekire ndangĩkũgwĩrĩire angĩgwĩrĩire na kũu nĩgetha kĩroto gĩaku gĩkĩrĩngĩ by the way kũgwĩra na kũu nĩgetha kĩroto gĩaku gĩthiĩ na mbere rĩu nĩ gũkĩririe agũkĩririe okire agwĩrwo harĩa ndĩ anjũkĩria handũ hareke kĩroto gĩthiĩ na mbere na kaĩ kweri no tũkiuge atĩa we mwathani Ngai agĩkorwo nĩ mantitherũ no wendere nũgame ndũkandũmĩre mũndũ ndarĩria rĩwe niĩ kwĩraga support yako we no igana kũigana tondũ njĩra nĩ ũka support ikĩrũgama Juja hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩrori gĩgathiũrũrũkaga tũndũ gĩgacoka gĩgoka gĩtuĩkanĩirie Juja tũkamera no ithuĩ arĩa kũhũmũka tũrahũmũka 2022 na Kenyans the generals Kenyans by the way kata no makorore oro ũguo tu na makũhe kura maugi atĩ tarũ ndĩiguĩte ũngĩ na gũkũ aheirwo kura atĩ arũgamaga akĩraga andũ atĩ we nĩ mwana wa mũtumia no maraigire matikamũcokia tondũ na mũthuri ũrĩa arakuĩte arakuirwo na macera na kũu nduĩka na gũkũ Nyandarua na kũu atĩ ona mũthenya ũcio ndũ ona kata rĩngĩ mũndũ nĩ erutagĩra tarĩ kũgĩkorwo kwĩna mũndũ wa kwa area ya kwanyu rĩ na we nĩwe mũjumbe wa kũu rĩ mũndũ nĩ ethaga ngirĩnda ũkaiga ya wanama rĩ ũkaiga reke hũthĩre ngiri ciakwa 7 kana 8 nĩ tiguo kabarabara kau ngirĩnda ũgo kaĩkĩte atĩa ĩkahararia ĩthiĩte kũrĩa ĩrathiĩ no rĩu andũ aitũ nĩ matũrekereirie mũno na magĩeterera thirikari cia county magĩetegera gũtirĩ mũndũ wendaga gũcoka mũhuko wake aca rĩu rekereke tũtige na ũhoro wa iroto we ndikĩ ũrotire atĩa no wanjĩrie ndũrotaga ndakomanie nĩ ndakoma wĩra toro nĩ wa gũkomwo ũhoro ũcio ũgũthiĩ ũtindaga wĩ ũrĩrĩ wĩra waku nĩ wa gũtinda ũkĩrota ũgĩkenagio nĩ maũndũ matarĩ mama ũgũthiĩte gũkomaga no ũgũthiĩte kũrota nĩ ũhoro iroto nĩ tworanirwo wageithio
wona anake maracokanĩria kũria mwanake ũcio ũngĩ weciririe atĩa gũtiga gwaku ndingĩ ũkiumagara na ũkĩũra ũcio ũngĩ akamwĩra reke ngũteithie ngwĩre niĩ ndeciririe nyambe ngũrũke nĩgetha ũcio amenye ndĩ mũndũ wa bata. Let me tell you. Yes. No horo kata wa mundu kumagara kidogo. To moru na ninge still to mwega. Ni tondu ni gukire andu mathiaga ni undu wa flimsy excuses. Yes. Ukaigua mundu ucio ni akura. Na mundu ucio ni athie no ndari na itumi jiganu. Kuri arenda guthie ni undu wa kubagana. Yes, rege no ni waganu tu na ndari no ndungi. Flimsy, very flimsy reasons. Yes. Na ni kuri andu mathiaga ni undu wa itumi genuine. Na andu akinyaga by the way ukona hatiri undu tanganja haha riu ni kitaumana. Yes. Anyita. Ukona wiki atia? Wabe weherere ngori. Niguo. Thitiguo. Ukamba gathi chini ya maji. Kidogo. Either we mudrume kana we muthuri kana we mutumia. Kwanza ukamba kweherera ngori. Yes. Thitiguo. Kwahorera ri, kwaturia ri. Ukagika atia? Ugacokereria tondu muthuri nake ni amenya mahitia make. In fact, let me tell you one thing. Kora ti hindi andu mambiriria kora kata. Na by the way no gwe kindu gitagwo reference ya Bible. He handu tareke ndore kana nguhona getha nyina wangari angikora ri ukamurukamia na maandiko umurendo hizecio uthiete tu otegata our ancestors kina gukire kana ndirakinyita ngona giathiururuka reke ngwire ndira korora riri ke ngwire oro riu kenya bethi haha twitaga namba cia maguru-ini nigetha na ihenya nigetha riri tumenye ni atia akirikana wiki na katagita na ibuku riu rutetwo no twanga kejo kejo ragirta bibia mundu ajogithia mundu ogithia na maratathi haha etagwo ri etagwo kioi ore musodoro ini haya thikiriria uthikiririe nigetha uigue nigetha umenye andu mundu ndagagutica tica ati ndarenda gucoka kwao andu maturite macokete kwao angigwe ni kwenda guthiire ke athie no riu ri we umenye gitumi kiria kiratumeke atia athie na we wona ni kwehari ukamba kweherera ngori ukeherera ngori no ugigituika wagithie tu ni maundu flimsy ri maundu maingi no mahingicane muno thikiririe nigetha uigue tondu kwe andu meciragia ati ati ni kura kurongire na muthungu ni guthundura ora ni athundura kura guthiro kana mutiro no mwero woka gwika gereria ndathoma ibuku ritagwo atiririri bururi 19 no horo ukoragwo wi horo murito muno kata ungithoma chapter 19 by the way ni horo murito muno tondu ni horo kura kwa mutumia uyu ri wacungiriirie bara na ikuo ciari nyingi muno thiini wa bururi wa Israeli maundu by the way it's some of these things that we do macungagiriria maundu mwanangiko munene muno tondu kura kwa mutumia uyu gwatumire andu itoende ngiri cigana makue makiri 70 makue listen na wikinya atiri ati matuko-ini oro macio gutari muthamaki ko Israeli gugikorwo kwi murabi omwe waikarite muthia-ini wa bururi uria wire manyingi wa Efraimu murabi wanyita Alawi nio twitaga the priests of today Alawi wendo wandaraini there Alawi nio the priests atungatiri ma pastor no ma bishop ahindio no kuratuika aikaraga muthia-ini wa bururi uria wire manyingi wa Efraimu ku ni kwa ikaraga nake ni ahikeirie thuria ya ku Bethlehem Juda akehikeria thuria ni mistress meaning yona ni ari na mutumia agicoka nge mubango wa kando nigu ni mubango wa kando riturandiru naguo haha ana Morawi no ni oya kindu gitagwo mpango wa kando naguo haha wanyita ni oya no hindi ori ona thuria icio na mistresses icio ri ciakoragwo ci very official wanyita koguo ucio ni mutumia wake wa kuiga wa kando hau wanyita no ni official sitari iwa ndo mekagira maundu ndumaini nginya tungateri mekagira maundu ndumaini wanyita no aigua ategera thuria yake amerutete kundu gwetagwo Bethlehem Juda wanyita okore turinirwo muthenya ungi ni mutumia ora witagwo ria nyumba ya migate wanyita haya na yo thuria iyo igikimwaganira ni kuhura maraya ni mubango wa kando no tondu mubango wa kando ugaga thuri na koke kehunjaini na gatira iruka muno ri akigwathi oria explorate he munjo athie ka explore kundu kungi hoini ni gato tondu munjo na yuka ndeire ri kuri wandu mengi mayo kama kamuria he kuo muhunjia ari kehunjia oka
umuthi uroya cekeri cigana tondu ire no atindika muno oka mwethe tonya ni ngukurengarengera ayitha ati thuri ino igikimwaganira muno na kuhura maraya nayo igikiuma gwake no anyita ni ta mutumia rotoreigwa rwimbo rwake hairo ureta gonyina akoki uria wamuoki we ti ari ake ohore turaritie ira ino thuri ari yari ti ari ni amenyaga tondu anyitwo igucoka gwa ithe no anyita haya no igwa ni ima gwake igithiera gwa ithe oko Bethlehem Juda igiikara kuo ta meri ena ni ahura 4 months ora kwa ri muthuri wake ni ndakira kwa muthuri wake ndu ni araganire muno akiri mundu mwaganu uyu acoka gwa ithe agithie gwa ithe athie ikara meri ena no igwa mundu uri uratu reke ngwire katha maundu magiri ma magegania haya githikiriria riu mahitia mari andu amwe bekaga nake muthuri wayo agiukira akimirumira after 4 months no anyita gathuri gaka gakira gakiona atiri mame ono korwo ni ndana muhono akari njega akama mame onde ari njuru agithie akimuma thutha eri athie ku gwa ithe Bethlehem Juda eri ku athie nake muthuri wayo agiukira akimirumirira nigetha akameariria na uhoreri amicokie mucii maitu tiga waganu ndaguthaitha mandu wi mwega mundu mwega tigano haha wakati tiga waganu sauti yaku ni tiki sura ni tiki maitho ni magorori ni tiki maguru ni sports riu mari waganaga ni ari kumiariria ndoreri ndigatha ikiathia icoke mucii agigithie mena ndungata yake ona ndigiri ciake igiri nake muiritu ucio akimutonyia gwa ithe mucii nake ithe akimuona agikena muno ni undu wa kuonana nake muthoniwe ithe wa muiritu ucio akimugiria athie agikarania nake mithenya 3 3 days gathuri ni gathie gathuri gaka ni kamurabi ni gaikarania na mutumia uyu gaikara kwa uthoni andu igwa uthoni by the way kata nduragaraga go geguku 3 days na ithe uyu father ino ni akenire muno akona arangimenya riu athikiriria cira ri akaigua ati ciumia ta 3 guo ri kana kiumia kimwe ri kari na kama muhiki wari nigi na chari na mundu wetagwo Brian no ngianga witagwo ngao muthuri acio ataratari wacoka kuri ati na no amugira muthuri hindu gake inuke we na mwega iyo naka no mundu mwega no maikara thiko 3 tondu ucio magikeria na makenywa ona makirara kuo na wikinya atiri ati muthenya wena makiroka gukira rucine tene nake murabi ucio akirahuka ethiire nake ithe wa muiritu ucio agikira muthoniwe atiri aba uhorerie ngoro yaku wigagure tuirio tunini na thutha ma uguo mucoke mwithiire iyo that is the 4th day ari oko murugugirite mutumia makerakagia na muthuri uyu mararia story ku makaria na makanywa wanyita haya tondu ucio magiikara thi makiria na makinywa iyo ni thiko ya kana oeri mari hamwe na akaitha wa muiritu ucio akira mundu ucio atiri ndaguthaitha witikire guikara utuku uyu wothe wikenie ngoro yaku wanyita riu ni aheo rutha riu no ecangamukire riu ecangamukire kwa father ino aheo rutha thiko ya kana ni urare guku no urare mundu mucaja muku ni agatano riu everything ai we ni ki mundu magithia atia wagiuka kugira mundu coka uma guku no ndukenie ngoro yaku ucio karo hau furahisha roho ajita nake mundu ucio agigiukira niguo athie no riri muthoniwe akimuringiriria muno anare agikirara kuo ringi iko ya kau ya gatano etoro ku riu na hindo ni gwikenia to kuria tu na kunywa aca riu mena mukari ni hairwo rutha nginya ekenie ita imagine maundu ta mao kimekira subukia mathia kanjira muthia uthie we kundu rathie we mundu athiaga atekenetie ngoro yake ayita aya githikiririe ninge muthenya ungi wa 5 ru ni gwakia
akiroka gukira rucine tene muno ethiire nake ithe wa muiretu ucio akimwira atiri ndaguthaitha uhorerie ngoro yaku mutinde guku o nginya gutukatuke ningire riu muthenya wa marare riu ninge muthenya wa gatano riu no igwa riu arerwa ate gutukatuke eterera we gutukatuke we nao magikiria me hamwe o eri na riri hindiria mundu ucio okirire ethiire we mwene na thuria iyo yake ona ndukete yake ri muthoniwe ithe wa muiretu ucio akimwira u atiriri riu gukirie gutuka ndaguthaitha urare guku kayote kuona ri gutuku ikara urare guku nigetha wikenie ngoro yaku o ringi Diero no ugithoma ndiriri bururi makiri mandu aria macokire gukua ri ni undu wa mumara na thuke na ndimwite thuri eno ri andu aria macokire gukua katari na kumairiria kwa muthuri uyu gucoka gwake ri gucoka kuri umite ri uyu murabi ni murabi uyu kumairiria kuu ri andu aria macokire gukua ke matagikuire andu ngiri nyingi muno na nigetha umenye Ngai no amajabu katari gura Ngai no amajabu Ngai athiaga akoria atiri ni ciana cia Israeli tondu mutumia uyu gwacokire gukia karwano kangi na kubarabara makiinuka Ngai ri akorwo ni ciana cia Israeli hindi o ciegetete kuhura ciana cia Benjamin o Ngai we mwene akamera atiri magathie makamuria tukahure andu aria Ngai akamera thii mu mahure maginya kuria ri makahurwo bara matari mona magacokithio kuria mari you see maundu mati maundu magambiriria riu na kwina andu ingi ona morite either ni tondu wa waganu ona ngi ni uhoro wa urembi uhoro ucio wa kwaga kumenya your position in marriage ugatuika ati ni wacomoka ni wathie maundu ma magacungiriria maundu mangi moru muno no igwa mitugwera gathuri gakarekera uthoni-ini ni gakinyire ke home wega muno ati tondu ni kerwo ni father-in-law we tariu mawe guku wisa bawe mario na no akwire ati tariu no uthio kanyuire ona njohi ku nataki ni ka ni odi kudaga ni alafu kicoke ukijire coke ati ugi ati ona no aragwira ati ngwa atiriri ntoto gikarure nyamu iharia nigetha ukamwira ni sawa ni sawa mwatinda thire kathi kwa gwira kurigana ore ndirakuona no mundu akura akigirite ri mbere ya muthiete ri we wikendie nake we niki kohanaga atia gwire Izo mwana isi manisho vasi chaisi mutafataire guthomerwo kuria tukahunjagirio kuria kanitha-ini misi gacoka sawa eguyoro neguragia uria Pastor Kim gogo mabasi macio nejo ni amoy gatuhunjirie icio kuria kanitha-ini nigetha eguyoro getha maundu magoka wega eguyoro nekuragira hizo majina wamezoea kuniita hapa my sweetie. Ukitaka sasa ile unataka manne. My darling, my honey pie. B. Yes. Yo majina. Nimegundua ukweli wa maneno. Ogakora gwiteruka na video kicha. Ogakora kiria ni thukirio ni thuraku. Wegera haraya. Yes. I'm telling you. Kono kugwitagwo ukiachwa achika. Yes. Nuko vita oguteo riko. Ukoma twakinya kwira ogwo kwire nginya twakinyania nawe ni. No gikangora handu ngirio ni thina. Hitukata muhitugiri. We hana ta mundu tutari tuona na ringi in this life. Yes. That's so strong, man. Aya. Sikia guitar. Chumba. Nimekusoma. Yes. Ni mahitia ndokire na application mani. Ndokire na maratathi maria makiria. Au kuleta makaratasi wewe umeingia tu. Aneho. Ano ko mundu re magirira handu tu ndu wa kaundu kamwe tu no uyu ne arikitie no ukora mundu by the aremereiro he ngaro tondu ngaro ati ka voice kega akaremerera hau by the way tondu wa figa yes uria ngaro yekira nguo
Ule guisi muhaga ga garo yo. Ndakera koimanji ningalo ina mudungi. No ramenya we mudu usio we ni ramenya. Usio ni moto wa kuotea bali. Aya. Mesama. Yes, I don't wait a honey, I go with a han. Han. Yes, han. Pie. Yes, han. Han in H-U and I gotta go with it. Yes. Yes. No rama kira manyo bakora kiracho. Sewa nguvu Aya. Asante sana. Aya. Mwatonya hale urajirire hale kile hale twatia ko hale thika rudi hale arahingũrirwo makuiva na nona icicio ine icio ndiragerete hau ngi ndirona barabara-inĩ ndirona ni ngari no ihuranire hau mundu agicuthia kuria thiini mataka ya ine tondu ni icicio theri na wandu na maraikara hau mekirite nguo Ewe imagine atiriri mwinake kou o muthukumi mwinake kou yes kou riu agigukundagia makiria agwitaga mahani ine nagagukundia gukundia gacoka riu ningi he kirathi kingi riu kiao makoo mari oru muno yes she drinks yes Anita yes with her mouth endi yes akanywa gekira kanua gake gacoka karehe kanua gake kanua-inĩ gaku agagukundagia hau agũikitie rũrĩmĩ kanua is this my country we tareke ngũteithie ngwĩre we rĩu na wareti yaku mũkoragwo mwĩ in danger ndagĩkũhũthĩria wĩra mũno niĩ twathire handũ na wa macikeni wa macikeni tũgĩthiĩ gĩikaro itekũgweta mũndũ wa Kagambwa twathi na mũndũ wa Kagambwa twathi na mũndũ wa Kagambwa agĩikara mwena na nani ngĩikara mwena he mũndũ twaragia agĩũka andũ nao magĩikara mwena ũrĩa mwanake na mũirĩtu ithuĩ tũrĩ o ũguo maũndũ-inĩ maitũ rĩ ithuĩ tuonire mũhiki ũyũ akunda kanyamũ karĩa manyuaga mũndũ wa Kagambwa ngĩigua njĩra atĩ gũkũ tũtingĩikara ũcio kigembe tiko muma mwĩrĩ gũkũ tũtingĩikara ona ta maũndũ ta macio tondũ rĩu karakunda gagacoka gakanyita ũyũ ũngĩ gũkũ thĩa na moko merĩ mĩromo ĩkarehanĩrĩrwo thĩtiguo kĩrĩa gĩothe gĩgũkundĩte rĩ gagakundia ũrĩa gakundio nĩ kũrĩ bohaya rĩu hau no ũririe mwezimiwa no ũririe mwezimiwa karũri nĩ kũgĩkorwo kũrĩ bohaya there are some things you would experience waka experience wako ewe muthuri ajira muthuri muthuri tani no awe ngikiuga atĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ ta kĩroto rĩu ũcio nĩ mũthũkũmi ĩyo ĩtagwo PDA ĩtagwo public display of affection nĩyo PDA no gĩkarora maita maingĩ ĩkoragwo he mũndũ kandi rĩ ciĩ rungu rwa metha kandi ciĩ rungu rwa metha he kĩndũ ũrenda kũmunywo ũgĩcoka hau ũgĩcomoka hau reke ngũteithie ngwĩre ũrĩa ũkoragwo wonete nĩ ũrĩa ũtarĩ wona yona nĩkuo ugaga atĩrĩ ko gatiarĩ koru Kau kiugo kwe console console ko ona korwo ngimete yakwa twendire rathire ri kareke muthenya umwe we tondu ndirakwire ni turithie kuria makweva nigetha tuke tuhe andu horo wega ri twathie we ndukona ina ndirenda tuthie gutaikarite muno macio ni mo ogutahingitwo kana gutana hana homeland utanatuika kwa wazee kwa wazee ndona homeland ya betie na makiria andu acio mayang beuje ndio iko tohoragirwo haria rwimbo haria nja ni ruwa beuje thino ya betie ku riu gwatigarire riu kuria ndugakora wakioia uzemaragia na mucero wa kavoi Kenya Jikonji morenje
Othuri tutiĩrĩgaine. Rĩu nĩrĩo rika mũndũ ũhoretie. Ũguo rĩu tũmĩkiciwe twathiĩ Makuiva. No andũ ara Makuiva. Reke ngwĩre ngagũtwara kũu tondũ we wĩ ngoro hũthũ. Ona okorwo tũkaigua atĩ kwĩ mũndũ ũmwe ũrarũgire icicio kũ. Arakwa mwena ũrĩa ũngĩ. Onete anake. Kũu ndĩrecikũndire nguo nguhĩ. Yes. Kũu. Yes. Na gũthiĩ rĩu kũu naguo mũgũthiĩ no ithuerĩ rĩu. Ndũĩ rĩu niĩ ngakĩra nyina mbũrũ rĩu ndathiĩ kĩrĩa. Ndathiĩ rũirũ harĩa hawa gĩciri. Swaro. Ndathiĩ Swaro handu tondũ akĩigua ndĩ na kũu rĩ. O mũtingĩthiĩ nake kũu. We. Nĩ kĩworia mũthuri. Gũtiĩ kana ngĩharĩria nyina ngare ndĩmwe ndĩrathiĩ ndatwara uti nĩ flight nĩ Saimo. Rĩu reke ngũteithie ngwĩre atĩrĩrĩ. Mwĩre twathiĩ Makuiva. Tũthiĩ na nginya we. Atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩa ndakwamba gũthiganwo. Itũra rĩu no nginya tũthiĩ tũkarĩthigane. Tũrĩthigane wega. Tũkĩigue nĩ atĩa. Yes. Tondũ rĩu kũu. Ũkĩiguĩte maũndũ ta mangĩ nĩ kũu gwĩciragĩria nĩ mahanĩkaga. Haiya. Atĩ mũndũ arakunda njohi ikaigima. Agacoka akakũgucia we. Yes. Agagwĩkĩra ĩrĩa yothe agũkundĩte. Atĩrĩrĩ, ndũĩ mũndũ mwega ona akũnyitĩte gũkũ thĩ-inĩ ndarabatara gũkundia kĩndũ. Ndarabatara gũkundia kĩndũ, bata nĩ akũnyita gũkũ thĩ-inĩ. Nĩ ũkũndwara, ũkũtapeleka mimi. Koyage ũhoro. Wega kũhe ũhoro tondũ we thikũ ici kwĩraga ũhoro waku na irũngo wa kĩrere nĩ ũrakũhĩngĩca mũno. Twaikara na wa kĩrere na ngũrũrĩ. Na wa macikeni. Macikeni. Mũngĩkĩmenya ũhoro ũrĩa ũikaraga. Mũngĩkĩmenya ũhoro ũikaraga. Na gũkũ nja tũtigicoka kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Kĩno icio nĩ njiguaga ũguo. Kũu gwĩtagwo the city of sin. Yes. Kũu by the way gũtikoragwo atĩa kana atĩa. Kũu njiguaga atĩ ũhĩtũkaga ũguo mwĩna nyina Ngarĩ mũthiĩte oro ũguo maũndũ-inĩ manyu. Agacomoka kĩmũhikio na hau. Gĩkĩra nyina Ngarĩ reke ngũrie atĩrĩrĩ. We reke ngũrie atĩrĩrĩ. Tũrĩ atatũ hau. Hau. We. I'll pay. Twathiĩ ma US tour. Kũndie ndigathiĩ kũu. Tũthiĩ wete rĩu kwĩrwo tũheragwo nĩ awa ngũkũ rĩu na tũtingĩmenya ũma. Reke maũndũ mangĩ mũndũ akaiguaga gwĩ story ta ũrĩa wĩiguaga. Rĩu ta macio wanjĩra ha tondũ ndiye cia Kenya no macio nĩguo na tuonire. No he maũndũ tũiguaga na tũgakena na tũgetĩkia atĩ ũguo nĩguo kũrĩ tondũ ta rĩu nyoka ĩkĩarĩria mũtumia we warĩ ho. Ndirĩ ndathangania. No ũrĩ wathangania. Rĩu thiĩ gũthangania kũu ũguo nĩguo gũkoragwo. Ta ũrĩra mũndũ